ndina ngurubu nene ya anake Ngai ahonoketie aria marari a homosexual no very ni ahunjia maramekete uguo mekenya ena karugano kiri gakuheanwo atiriri na ni ngwenda ringi ucokie ri ka mutungati uri ahene rugano uria koretwo agi sacrifice acirika ake kwa ngoma nigetha age na following. Yes, nigu ndirako so it is the real thing. It is the little thing. Kakimera ndero kwena muiretu witwa Waithira guku na muiretu ucio ri atumitwo kuma kwa ngoma na ni ndero ena ihinda inene muno guku na hanona makinjira ni mamumenya ngimera nie ndinona sura so nie ndikuga ni ucio. It was on a Monday, on a Monday night, so ngimera Tuesday tugikara Tuesday, Wednesday, Thursday, on Friday ni gwakoragwo no tungata muiretu uri agiuka Friday okari endikemerire aria ndungata ria akorire agitungata ri akimwira weri tanjira ukoragwo wiu akihitha akiroterere majita mamu kiro mamu ri ni already ni aritwa ni Ngai we wiu tanjira ma akihitha akirotwo kuhinga mirango eno na no gutwira makimera ni mekunjita na ni agate no ngina umbure ambiriirie kurira ambia kurira akiumbura akimera ni ri njitagwo ngania na ndatumirwo kuma kwa ngoma. Interest ya hujia niki? What is the fame na otonga kuremwo ni gweterera Ngai kuremwo ni ti hahuthu. In fact ngugi ti hahuthu tariu nie he undu mwe umakitie thutha wa ruo thima ni tugukinya hau no ni ngakwira thutha wa ruo ruria Ngai angereirie ri ni acokire akini surprise akihe kigongona na kihe andu makirugama nani na njira ya magegania ni ahunjia ni marurungana gwakwa muno guka kunjuria niki ndekire nigetha nginyange hau ngoro na kanitha munene oguo na matiri manjigua ndi muhunjia mweru tondu ndagitura ndi muhunjia ndirari thi muno tondu ndirari rungu rwa pastor ucio ndacoka ndoka ndatuika mutumia wa pastor twatigana within no time thutha wa mieri kenda ri mona ndarugamia kigongona kinene muno macoka mona ndina followers aingi ni atia weka ahunjia acio korwa ni mihianano ndirainamirire korwa ni Ngai ng'ani ndirainamirire no mangirainamirire mundu oka ngamuhe rugano rwakwa ndirainire rwimbo ruretwo kioneki ni kiriruo ndirauga atiriri hahorona nginyite ri ni thumbe yumite ruo-ini kirorona ndina kio ni ihua riumite miigua-ini ni uria Ngai anjikite ni tondu ni tugukinya hau hihi korwo ni maundu mangi ndirekite ahunjia acio nginya ma bishop ni manginjirite ndimonie ngamahe rugano mundu akauma acarendete akanjira nima riu kiuri ni ati tondu niguo maithini ma turaikara tona o mundu ikara ageciria tungatiri mageciria uria ukuhingura kanithari na nitukiona nginya ni ukionetwo na inyura maramuro nigetha matuike atungatiri ni ndirona kariki marenda kariki kionekete thini wa hunjia-ini maundu meri wacha nikwambie shaitani ni amenyete haria agiko kwi mundu ngihota kumucokaniriria andu na ihenya ni mundu wothe umagwo thutha ni andu muini kana muhunjia sawa kugwo hindira taru he muiretu ndekire deliverance ayuka akinjira atiriri mekete oguo taru mangienda kununda itura riu njikaraga meguka no mundu mwe gutumwo na roho uria ucio amacio mahuthagira oke akuingire ngugi akuingira ri indu tio ni tukuhaniriirie ukwambia kwira andu ni hoyaga ngoma sawa hoyaga ngoma indo ni munyarare era andu ni hoyaga ngoma ri andu mamene na mamene Ngai ucio ndungatagira wama we ni uramenya hoyaga Ngai wama ona ni uramenya ndungiguhiriria manyarare Ngai ucio wakwa wama mathie sawa no we uhuthagira we wi wa mwena wao megukuhe ndawa icio makuhe indo icio mahuthagira na mauge uhoyaga Ngai it doesn't matter tondu Ngai ri ni kuri Ngai wa small letter na capital letter no yari metagwo ki Ngai
ndagweta kiugo Ngai ri ni ukumenya ndirahuthira Ngai iriku ndauga God ni ukumenya ndahuthira small letter kana capital no ciethe ninga ndauga Jesus othe sawa Jehova nowe gutari tigo waya turona wanyonyi nau sawa Jehova ni kwagire ni kwagire ndatheka rita rĩa mbere sawa tigo ucio no riu aya ngiri ukuga hoyaga Ngai ukuga hoya Jesu ni uriku gwatuika ni orahoya ri wewe amwena wao ri ni makuheire maguta na makuhe ki so utafuatwa sana ku andu ingi muno uguo ona atungatiri makihuire tutambaya uguo na ari angi makomena maguta uguo ni mahinya makomekirirwo na kwa Ngai gutire fituko na sarakasi uguo no guo kuri kurundanio kurundanio ku ni kwaho iyo iko tariu ri ona ni ngika mundu deliverance tau ni nguoya guoko na iguru uguo tu o ugu itari na kindu bata ngo ni hoete muno na ndina hinya wa Ngai thiini wakwa ndaimono iria i thiini waku ri ke tuhuthire we iria i thiini waku ri iki atia ikuguithie thi we ari arakira igwa ndira ndaimono ikurunde thi we so ndaimono ri nicio irundanaga to tariu ri nduonaga hindi ya Jesu ri maandiko-ini ri ni kwari na kiria maita maigana mbirira-ini ri kwari na aguruki maita meri andu ari mari na ndaimono ndirarikaraga tura kau getagwo atia amwe ri mari mbirira-ini no mari akuhingiriria andu matikaringe gatura kangi gataringagwo mahingagirwo ni aguruki mari na ndaimono na kwari ongi mbirira-ini waturaga ehurithagia mahiga-ini sawa na eri makuranire Jesu ndumwe no ni igana no ndige matiko moyo okay hena karugano kiri gakuheanwo atiriri na ni ngwenda ringi ucokie ri ka mutungati uri ahene rugano uria koretwo agi sacrifice acirika ke kwa ngoma nigetha age na following yes ni gudira ko so it is the real thing ni wona aya ngoretwo na gutire ministry nditu taru ni reke ngwire ngugi 2019 ri ndekire oguo ndi kanitha kure kwa muthuru wakwa ruwe wake ri tuoka gutigana woka kundiga to tigutira twatigania ni kundiga ndigire ndi murwaru muno nie ri Ngai akinjariria kionekine akinjira atiriri kanitha kwena muiretu uretwo Waithira na ni gutumwa tumitwo kuma kwa ngoma oke aguithi na muiretu ucio ni adominatete itura ritagwo Ruiru Gitambaya na njira uria hanona na ni to ndiamui ndiakoragwo muno kigongona-ini ni ndaikarite thutha kuraihu ni ndendaga kuhitha muno kiria kwihitha nie ndiu ifact ngwicira na mokite kumenya kuma ndauma kuu ni ndahithite nigetha ndikaguthuru uria ndaguthiirwo kuria kwa muhunjia wa mbere koguo ni ndageragia kuhitha kiria githini wakwa riu ndi kwa muthuri wakwa to twari under pastor ngi na kwari ona hunjia ngi koguo ndiendaga kuoneka ta ndi iguru muno koguo nie ndoka ri ndioi maritwa ma andu aria muno nie ndokire no ni ndahithwo cura ndinamenya nu no ni nderoritwa na ndona uria igana yuka ngimena ndero kwina muiritu witwa Waithira guku na muiritu ucio ri atumitwo kuma kwa ngoma na ni ndero ena ihinda inene muno guku na hanona makinjira ni mamumenya ngimena nie ndinona cura so nie ndikuga ni ucio it was on a Monday night so ngimera Tuesday tugikara Tuesday Wednesday Thursday on Friday ni gwakoragwo no tungata muiritu uria agiuka Friday okari ndikemerire aria ndungata iria akorire agitungata ri akimwira weri tanjira ukoragwo wiu akihitha akiroterere majita mamu kiro mamu ri ni already ni aritwa ni Ngai we wiu tanjira ma akihitha akirotwo kuhinga mirango eno na no gutwira makimera ni mekunjita na ni agate no ngina umbure ambiriirie kurira ambia kurira akiumbura akimera ni ri njitagwo Ng'ania na ndatumirwo kuma kwa ngoma na aikarite riu kanitha-ini ucio mieri 8 tiga Ngai anjaririe na njira ya kiroto muritu ucio ni angiahotire gwika uria wothe endaga gwika nie ri ngihurirwo thimu ngirwo mamu uka muiritu uria ri ego uria ureritwo ni Ngai Waithira uria niguo ingithie ndathie ri ni nie ndakire na ministry ya deliverance scheme muiritu umbura ndeto ciothe muiritu umbura ngimwambiriria deliverance ndekire deliverance yake mieri iyo mieri 3 daily muiritu anjirire atiriri nie
riu ni ndari the main target ni undu wa mahoya tondu menya taru he mundu hoyaga haha ri ni ukoragwo wikite ati itura riri othe ni ndari the main target itura riri kuriu na riu ri ningi we mwene ari munene niwe wari munene wa itura riu ria Ruiru ahuti aria yani me Ruiru ri niwe wa macambacagira uranyitani atia niwe wa macambacagira hinya uria kira mundu arenda kiguo niwe wa macambacagira tareke ngwire ma wira uria warutitwo ni muiritu uria thiini wa kigongona aingiraga agoka akore na bata na we ni akurora ni agia na wiru na kihiko giaku na ati ona nginde tumitwo kuma kwa ngoma ni agia na wiru na kihiko giaku eko make sure ni ati we ni agutigithania na mutumia aku kana kihiko ni giathira kana biacara kana ni eka muiritu uyu na ni kairetu kari kanini muno ona korwo ni gagihinyita andu akagia mwana no mwana uyu kagia kero kagia ihu nigetha kamanengere mwana uria mendaga kihuno no agia nda ya mwana uria ri akugia na mundurume hasa we mwene no agia nda ya mwana uria ri mwana akirega kuma yani hinya wa Ngai ukigiria mwana uria aume mwana uria agikinya gwika atia mwana uria agikinya guciarwo kengwire anjirire atiriri twari ingi muno twari nie ni muthuri wakwa ki no ndari na bata na mundu ungi tiganie thutha wa kurikia gwika muiritu uyu deliverance ndani mare monini no ni ari mwega ndamwika deliverance akanjira mam no na ri wiigwe tondu ni gutumwo master akanjira kwina mundu ungi gutumwo iguru riake agoka he mwendekire deliverance kuma rucini thaa 2 nginya kuma rucini thaa 4 cia kiroko nginya hwaini thaa 2 na riria uyu wakinyire ri ndakinya kigongona-ini uguo twarora nari Ngai ni andeithagia ona makiingira kigongona-ini kuria ndeithaica kiingira murango-ini ni ngoragwo ndimumenyete nu riria ndeingirire Ngai anjira nu ri ngimwita haria mbere ndamwita okiri akiuga atiriri Ngai matitaga Ngai ugira atiriri ui korwo ni ngumenyete kama nilijua master amenituma huku singekuja ngimuria umite ku kinjira nyumite Tanzania riu we umite Tanzania ruguru iria rwetagwa Ngandu ndigirikana njirira itagwa atia watumwo gwika atia tondu na matikanaga Ngai wao Christians makoragwo na horo wa gukana Ngai o matikanaga Ngai wao akinjira atumirwo tondu uria watumwo ri ndiroka ngagika atia Ngai wakwa agake atia akamudeliver okay thutha wa kurikia niho ndirenda gugukinyia thutha wa kurikia gwika uyu deliverance no ria ndarikia mieri 3 moka ingi muno magioka makinyumirira makihe warning makinjira life okay kiroto makiri majini titakiari kiroto nie ndenda ya mwana wakwa ucio ni acokire he mwana wakwa acokire kuhuruka uria watumire nyambia thabari ino ya ndawa thiaga ndungihota kuhoya muno na ndari na ruo na mwana wakwa ya ICU na kiguo ndarutwa mwana na wiki thate kiri ndungihota kuhoya ta hiki so ni mambiririe kungora riu guthirikia nimoka makanjira hoya uria njikaga atia uria ndahoyaga mwana wakwa kuwa ngicakaya ri ni mangorire mokire makinjuria atiriri magitheka ti kwakwa kuga makinjuria ikae Ngai waku eko Ngai ucio waku kara kai kungikiko atia kunyururia mahire warning makinjira turenda gukwira undu umwe weri ni twanetwo we ni twaremirwo niwe no turenda undu umwe ukoretwo gitutunya andu aria mari aitu mundu witu angigoka tondu Ngai ucio waku ni aguteithagia na he uria matingi mwita riu Ngai uguo ndamwitai ndirikana mamwitaga atia ni aguteithagia kumenya andu itu twatuma tanjira ukiheo kibarua ta kiu ngarora ngamenya we ni umanete ngoro yaku ndikana matunye ingikona mundu ni amanete ngoro yake ndikana matunye ngamuingata ati ona kaboka muhura baro kamuingata no mundu uria tunyitite kia hinya tariu we okaneanwo ni uria kia hinya wendagio roho waku mundu ni endagio roho we ona ugathie pastor gakora unajua unamenya wewe muhoi ngoma ukamwiraga ati ni itakiui no roho waku ni huthikagwo wigua ngari ni iragwa na gukubara kiuguo ingikamenya we ni witikirite no gatua matua ndikana kuhoere ndikana wike deliverance no ingikamenya manyitite mundu kana kwendeirio mwendeirio mundu
tutunyane nao tugucanirie hotane oka kwa Ngai wakwa matikanjuria kiuria kana mamunyita mamutorie ngetikira so tukeiganira ni wetikiria agreement iyo we ni ndetikirire nilikubali tondu wa riri we ni wetikira unyite nwanyita we ni we wethurire ukiuga ngwenda kwa ngoma nigetha ndonge uguo hunjia acio mekite nigetha mundu ihurie kanitha gie na andu makiri na mbeca ona matikwenda makanitha mao mahutho na matikwenda gicunjĩ 10 matikwenda kumenya kurarira ni kuga atia kana kwaga maguta ma gwikira ngari matikwenda kumenya ni kuga atia no riri we ni uneanite na ni uneirwo tonga ngoka gukuruta nie no ta Jesu thiini wa Mariko 7 hari erire mutumia Mufenike hatire bata wa kuhiro cia ciana ngui nie ni yake energy yakwa nguhuthira nigetha ngurute kwa ngoma kia hinya we mwene otetikirite ni we wetwarire ni juni tuka kwari horo wigi devil worshiping in church no ni wego tutari atiriri riu ri wacokire uka kuhika ria keriri riu ri haha ndatecerwo kuri ari Ngai ni acoka hotanira na ndona ndathama ru kanitha kuria ndari ndamba ndaikaranga nyumba niguo ya ndari naguo ya munene muno no ndio kuu ri muthenya umwe ri ni ndetirwo kesha kwanza mbere yo 2011 na nona maundu maya macoka uka kungora 2010 31 December niguo ndetirwo kesha Kayole tugacamania na mwanake na gakua namba ciakwa na waha ni tuoka riu tuikara miaka yothe tutari twararirie 2014 ri mwanake uria aniarika gwake kanitha na ndina mutungatiri ni mutungatiri wa ri ndina ihinda inene muno itari ndathie kanitha ndathire kanitha ri ngigua ta kanitha wa ngenia no riu ndi ona gutundu mwana kianjirite na ni ndari na ruo still ruri rwa muthuri wakwa wa mbere ni maundu maria mathire na mbere na ndirenda hindi no ndina miaka 8 kuma twatigana nake ndikienda ona kuigua gwiciria horo wa kuhika kana ki tuikarangite ri jamani agikinyire handu ni agikinjira ni reka atia ni iranyenda ni nguhoera horo ucio ni nguhoera by the way nguhoera biu undu uria njuragia Ngai kiurio no muthi uyu ndaturire Katoroni tondu ndikenda gwikwo ni undu tari ya mbere ngithie ni ndathie ni uria wothe ndaigagira Ngai karua gutiri karua gatahehaga tondu ndageragia Ngai amura kaihuga kona ni ngumenya ki karua gakaihuga ni ngitikira ndetikira ri ni ndoririe Ngai gwika uhiki atene ritari ni ndingihikite ati itekite uhiki ni ndahurirwo thimu ni mundu ona muthi uyu ndiui no na ndiamenyire no ndahurirwo thimu ni mundu na akiaria njiraga we ni Ngai ti kiroto-ini live akinjira akihoro wakwa wothe kuma guciarwo gwaka na akinjira ni gwika uhiki na mundu witagwo Mwangi na akinjira ciugo iria ciothe nderitwo ni mami witu itari ndera mundu ona muthi na itari ndaciaria na igire ndaciariti handu ni ndaciarire handu thutha uyu akinjira ciugo icio ciothe agicoka akinjira atiriri ni nguingira mamu wanyu na ni ugwika uhiki no thutha wa kurikia uhiki ri ni akamaka toni akemenya ni akarigwo gwathirite noguo gwacokire guthie njigua nginya tarurangire mbica na kiki ndirenda gucoka na kuu ni ndeka uhiki mwanake wakwa ri muthuri wakwa akorwo ari mwega muno mwega mweka uhiki tuweko iki munene muno na ndasponsor we ndagia na andu marugama nani muturire wakwa toni wathakarite muno tugicamania nake muturire wakwa ni muthaka muno ni ndanyitirirwo ni andu metagwo ui Ngai angirwo marathima mundu witagwo inyo mwarugamire nani na njira ya magegania Ndiritu Waihura wa Inoro TV mundu gwitwa Wanjiku wa Njuguna Mugikunjo Rifari mwenyewe acio the Ngai angirwo marathima na njira ya magegania ni mandugamirire wega muno na mundu gwitwo Ndiritu Waihura nake ni agaramikire na njira nene muno tona ngari ria nguite ari to cigigiri 25 niwe wandugamirire na neti yakwa hiki niwe wagurite kire hiki hita wa mwana munyarare kana watetwo kana wa mwana wa muthini kana wa muthini yani Ngai ni agemirio hiki wakwa wega muno na twaikarania na gituka mutumia wa pastor ni reke nguire ngugi ni ruo rwakwa rwambiririe muthenya uria ndaingirire muthuri wakwa ni agira na ni mwega muno ni reke menwo ni mutumia pastor ni anyaragwo muno ni ndatura na maithori uranyaragwo ni acirika ni acirika ma aruta muhiki na njaniki na umenye kwina andu angi marari ku tondu ni marenda pastor uyu na ndaikara kanitha mwaka uria twi courtship niguo ndaikara kanitha na ti hindi ciothe ndathia na twahithite courtship itu pio koguo mamenyire muthenya uria tuhiki watangathirwo kurari na ki no ni ani prepare ni anjirite ati umenye we twanirira na ni ndari mukigu ati umenye twanirira uhiki kanitha wahota guthira kaya hiki ya moka ni tondu wake niguo anjirite we no kai niguo gwathire andu mathire ngwiciria
ngwiciria gwathire 3 quarter tugitigwo na ndu quarter twaikara ni reke ngwire Ngai no aranjetha oh my god ndakinya handu uria Ngai arenda ndungate tiguo nie ndireka ndihota kumwira yani ndari na guoya wa muthuri wakwa ti andura mungikara thi mungu ndurahunjia kanitha-ini no yanyu hanini muno maybe once per year kana njage kuhunjia no ndamura wina kiheo arakimenya na kuria maundu maria ndathomaga na riu ri no ni ri ndari leader wa intercessor ndari na group ya by the way strong muno leader wa intercessor na no Ngai ni ndikaga undu ona ati ona muthi uyu ni ndikaga undu Ngai atahete go ahead ndikae guthie ndi wika njonoke akinjira nyambiriria intercessor ngiambiriria ukimere ona guka guku ni uhoete matikona ta ndio mugurukio nani ndigikoro uguo by the way ni ndegaga biu ni ndegaga muno tondu ni kuria riu andu makiu ni ndwire kana mathi maona handu makanjita ngarega ni ndegaga no ni ndaiguire ndakena ndi ndakirirwo horo wa guka guku ni ndakenire muno ni ndaiguire yani ndu cio wa ndiroragia muthenya ukinye njuke riu ri tareke ngure riria ndagire kanya ga kuhunjia biu na gugikorwo kiheo kiria kiiguru riakwa na muthenya umwe ngihoya ngomete ni ngukigira hao nake no ngao ni hoya ukiguira muthenya umwe ndi kanitha-ini ngihoya ndaiguire mugambo ndakomete handu athuri maikara ngigua mugambo ngiro mugure umenya ni ngukwambararia na ni ngukuhe kiheo kiri iguru nginya wamwa no we hariririe bara niguo ndaiguire ndauga tondu ni Ngai we mwene wanjirire ngicoka muthenya umwe ndi kanitha-ini ngihurirwo thimu ni pastor mugani akinjira Ngai anjira ngwire atiriri ni ugereire mwaki-ini muhio gukira uria muthuri waku agereire koguo Ngai ni arenda gukwambararia na tondu ni hekugia na thina muthuri waku ndarireka uthie mbere yake ni kuri undu Ngai egwika no ndetikirire kunjirani ati Ngai egwika ni no na haria ndi ndaiguite ria mbere ni muthenya umwe twi nyumba twi toro Ngai ni anjaragirie muno ngaigua guoya wa kumwira in fact na gikinya andu akinjira atiriri wagaga kunjira niki uria werwo ni Ngai muthenya umwe ni ndokirire ngimera na magetheka muno ngimera Ngai anjira nguthie ngianagirira bara na kamero niguo anjirite nguthie ngianagirira bara na kamero ndaga kumutungatira nigetha ahonanie kuthuru niiri ahonanie na in fact ni ngutia Ngai ni ahonanitie muno na andu mamenye Ngai ahonagia mundu uria kwenda tondu andu ni maragia uru Ngai ni ahonanitie cancer kuri andu magiuka ha marute wira Ngai ni ahonanitie cancer na ti mundu mwe na twiri ni atia tatu Ngai ni arahonirie mwanake urarutirwo o na ikuru mairo 6 Ngai ararehwo na Ngai aramuhonia thutha wa wiki 2 aramuhonia ki arari muguruki na ndararagia Ngai aramuhonia meciria na araria na arambia guthie athiaga u na Ngai aramuhonia after 2 weeks so Ngai ni ahonanitie muno kiku gucoka kiharagane atia riu ri ha niho ndiraikuhora haria utungata waninira kiria waninira kihiko giakwa kuria ri murwaru arehwo ri ndimuhoera yani wanyita ndina kiheo no haria gitingiruta wira tondu ni akuona ta ndambia guthii uru riake na ni hakinya handu nina kwagia na thina after deliverance area ya madam uyu watuma ya mahevreti kunjira ndigacoke kumatunya andu ni undu wa muiritu ucio wahero wigwa pastor uyu ndahero thireti ndi kwa pastor utari ndiragia kigongona ndahero ndi gwake na hindi ria ndambiriirie riu Ngai gukinjira ni arenda kuhuthira muno ri na ni arenda kuhonania riu ni kiri ni ndambiriirie kwirwo ni eguthie na ni ndamwirite muno ngamwe ndiona ukiumaga no thio tutige na ciana ciakwa no ni urandigira Ngai ni ndacokire ngigia nda ndagia ndari ngirwara muno ngiambiriria guthecwo cindano itagwo tiramado ikoragwo ari strong muno pain killer strong ndahuthira ungihuthira ndawa yo ri more than 5 days mundu ni atuikaga ni ugia na kiria gwatuika kiria dependent wayo gituika addicted so ngikorwo ndawa ni thecagwo muthenya muthuru wakwa ndoraga muthenya guthecwo ni tugikara ngirwara no ciana ciothe ni ndarwaraga uguo na icingi nie ndakinya wiki 31 niho ndarutirwo mwana muthuri wakwa agicaina tondu nake ni onete ni ngukua agicaina nigetha Ngai akihonokie kana okay twa survive turia ri ni sawa
no nĩ twetirwo tũkĩarĩrio nĩ ndagĩtarĩ na tũkĩrwo nĩ 50-50 mwana kũhonoka no makĩria mũno nĩ mwana gũkua nĩ twĩragwo mũno okay nĩ raithi mũno mwana ũcio akue nĩ ndarutirwo mwana rĩ agĩthiĩ ICU na agĩikara ICU na mwana akiuma ICU after kahinda ndigirikana kwari mĩeri 2 mwana wakwa ndarwarire nĩ acokire akĩhurũka no nĩ ndĩrokĩra ngera Mwangi tondũ nĩ ndĩrakorwo kĩoneki nĩ ngerwo atĩrĩrĩ mwana ũyũ nĩ ekũhurũka no ndikorie Ngai kĩũria tondũ tũtirĩkanĩire thikũ iria ekũhe tũtiarĩkanĩire ekũhe thikũ 1 2 kana 3 no nĩ anjĩrĩire nĩ ekũhe kahĩĩ na ndigete Jeremia ndakahete nginya rĩtwa rĩrĩa nderirwo na mwana nĩ ahurũkire ndarwarire no nĩ ndĩmwĩrĩte mũno nĩ ndakoretwo ndamwĩra Sunday ona mũthĩ ndona tũgĩthika mwana ũyũ na ngĩmwĩra tũthaithe Ngai mũno na tũkĩrĩra Ngai mũno tondũ nĩ kĩhinda-inĩ gĩa corona gũtiakorwo na kanitha tũgĩthaitha Ngai mũno twĩ bedroom ndagatũtunye mwana ũyũ no Tuesday rĩ mwana nĩ akuire na hĩndĩ ĩyo rĩ hĩndĩ ĩno Sunday rĩ ndona nginya Jerusalem nĩ yahingũka na tũumagaria mwana na tũinĩra Jesũ na mwana mathiĩ na Jesũ ngamwĩra ngwĩciria ngona ona gatarĩ kũhũgũya ndĩ mũhũgũ although nĩ akĩũĩ Ngai nĩ anjaragĩria niĩ ke ngwĩre rĩu harĩa mwana akwĩrĩire rĩ ndagĩa na depression biũ na ndambĩrĩria kũgwa nĩ ndagũaga mũno niĩ ke ngwĩre depression yakwa ĩkĩneneha Ngai nĩ mũnene ma atĩ ndirĩ mathare atĩ nĩ ahonirie ndarĩ mũrwaru biũ kĩndũ kĩrĩa ũiguaga depression niĩ ngũgĩ harĩa ndabatarĩte andũ biũ harĩa ndĩracakaya njugaga nĩ kaba mũthuri ũcio angĩetereire angĩkorwo nĩ ngaremwo nĩ kũmũhera maica makwa ngaremwo nĩ harĩa andigĩire nona nĩ ndĩracakaya mwana na okay no kũrĩ maũndũ twakoretwo tũgĩthukanĩria na gũtirĩ ũndũ mũritũ na akorwo wĩ hau wĩ mũtumia wa pastor ndũkanetikĩre kũgerera maũndũ ta marĩa niĩ ndagereire ngirĩte ndingĩaria ndagereire maũndũ tondũ depression ndĩanjambĩtie hĩndĩ ĩyo ya mwana tu no ndirĩ ndaria na ndĩumire njarĩtie ona mũthĩ ũyũ kwĩ maũndũ twagucanagĩria na kwĩ maũndũ mandakaragia mũno na nginya ngakinya handũ ngoria Ngai kana Ngai nĩ niĩ ngĩgwĩtigĩrĩte makĩria kana Ngai ndĩroraga ũthingu makĩria niĩ warora maũndũ marĩa areka ukona ona mekũnene mũno ndarora maũndũ mangĩ nĩ twagianaga kwĩ maũndũ twagianagĩra na nĩoĩ tondũ nĩnjũĩ nĩ egũthikĩrĩria na ngaiguaga nĩ tũraihanĩrĩirie hiki no ndigũtinda ngĩkĩanĩrĩra rĩu rĩ ndirĩ ndaria in fact ona mũthĩ ũyũ ndirĩ ndaria no na harĩa twetirwo tũgacire nderwo njuge ũndũ ũmwe ndirĩ ndaria na niĩ ndirĩ ndetĩkĩra gũikara thĩ na mũndũ twarĩrĩrie kĩrĩa gĩatũmire tũtigane na mũthuri wakwa niĩ mũndũ wanjũria ndĩmwĩraga no maũndũ ma mũciĩ ona korwo ndaigĩrĩirwo maũndũ Ngai ndaigĩrĩirwo maũndũ maingĩ mũno tondũ no nginya ngĩageririe kwĩjidefend nĩgetha andũ mone nĩ niĩ mũru no nyita na nĩ aiguaga guoya tondũ hĩndĩ ndamwĩrĩte one nyũmba ngama niĩ no thiĩ na njoe microphone harĩa mbere na nyanĩrĩre njĩre andũ we ũkoragwo wĩ ũ tondũ we andũ matikũĩ yani andũ moĩ mũndũ mwega moĩ no he maũndũ no ndirĩ ndaria ona mũthenya ũmwe na Ngai andeithie ndikanamarie rĩu rĩ agũtiga season ĩyo thikĩrĩria mũthenya ũyũ kwaca rĩrĩa athire rĩa mbere andũ ara thibitarĩ niĩ ngina ngĩigua ndakorire hehete tondũ ndĩthugumĩire nginya mathuguma magoka nginya mũtwe ndĩ mũrwaru biũ nginya ndireigua atigire cabi thibitarĩ akĩndiga agĩthiĩ nĩ ndĩracakaya mwana ena mĩeri kuma akua ndĩna depression ya mwana yani ndĩna ruo rwa mwana ndĩna maũndũ make no marangia ndĩna makanitha ndĩna maũndũ mangĩ mangiaga ma mwana tondũ nĩ ahikĩtie na mwana na sijui niĩ ke ngwĩre ndathire andũ arĩa ndehokete piũ ũrĩona ta mũthenya watuka niĩ ngĩambĩrĩria gũthi kanitha kanitha ĩno yanyu o yake ndaroka no nĩ ndĩrathiĩ niĩ ndahĩtũkagwo
ndahitukagwo ni kila mundu yani ararugamirira andu yani ni uria ndekirwo ukamistrito ni andu kuu kanitha-ini ya muthuri waku andu acio matianjikire uru ngai mutikaneke mundu ngigwa tondu ni mukunyona na hi pastor wanyu ni akahikania ringi undu mutoima kanitha undu uria mutoima mutikanarie tondu mutiui kiria ndanyuiriire na kiria ndananyuira ngakira ndikaguithia kanitha tu o ndikaguithia kanitha nderaga ngai ndikenda kanitha uyu wenyenye gutukane ni ndeka atia no ni oi ndatura ndimwiraga ni ndaremirwo ni kuhikania nawe roho-ini na tukahikania nawe hindi ria ukagaruruka hindi ria maundu maya magathira niguo tukahikania roho-ini na gutiri kindu kiruta kwaga kuhikania roho-ini na we ngimuhikira ni ndatuite matua ma kuhika so titarire ndahikite ria mbere out of preparation ke ngwire mandigire ihinda ria ririto magithirikana ihinda ria ririto ni riria ndaingatirwo kanitha nyuku icoka ingatwo kanitha ino ya muthuri kai no gukuingata ndaingatirwo niwe kwanza mbere ya othe hau maria tongoria aria turahoyaga matukanyitana nao moko uguo tugeta iguru tugeta ngai mbura ekaura kwarite tondu uguo niguo ngonjitikitie ngai tarita riri kiura twathire Sunday igiri ngira kanitha tutire twanyitana ni tondu wa mbura ino twathaithire ngai Sunday cigana ngimera niguo ni ndetikia ni gukura na ngai ni ekuria mbura ya kimera uguo noguo ndameraga ngai akauria mbura ngai ni ekite maundu na ni monaga ngai agika ndi andu aria yani ni njitikitie ngai muno na ni anjigua muno andu acio monete ngai biu nio manjukiriire biu na nio manyingiriire biu na nio manjambirie biu na nio manjigiriire nyo ukingatwo kanitha gwathire atia gutire ni ndathia ngaikara haria no mutungati ni kurugama haria ige ndugacoke kwa kanitha ndambire mbere ya andu ngiamba ngirwo ndikanahutie microphone ndambire ngiritwo kigongona-ini in fact ndambire ngirutwo kigongona-ini ngicokio kuria thutha no uragucokia niwe andirire haria mbere kai ya andu makionaga makimenya ngicoka ngikorwo ndakinyire handu ngimaka ni uriona nduri na mehia na nduramenya niki kiratuma guthii uu ndiri undu yani sielewi anything no riu ni hakinya handu okanjira atiriri ndirahoya akinjira ndarenda mucio thire no arahoya nyambe njehere kanitha nyambe njehere ona ko nguhingura kanitha wakwa na nie riu hindi yo ngai ndanjirite ni ekuhe kanitha ndingietikirire ona atia ndigathii tare na ngai so akanjira njikare nyumba he maundu anjirire njagure nie ngigicagura ngai kwi maundu mana ndeire njagure ndikumauga nie ri ngigicagura handu hangikorwo na mucie na ngoro ndiri na ngai ri kana ngicagura mucie na ngoro ndigutungatira ngai ri ke mucie uthire ndigwo na ngai na nima ni nyonete kaba gutigwo na riu arugama kanitha-ini waniriirwo kiro wendo gucoka mutiricirikanagi nao ndamba nderwo atiriri okay ni ndahunjagia no ni ndakura maybe once per year ni nguhunjia ni nguinithia ndamba nderwo na kuhoithia ndamba nderwo kuu ndakanaigue ngihoya nderwo ndikanahutie microphone yake ya kanitha na nderutwo haria mbere ndacokio kuria thutha biu gwa cirika Sunday thatu ndagereire undu wari muritu muno he pastor ndathianga munyita uguo ngamuria ndungata wina ma ngai enanie wina ma ndeifuku-ini wina ma he ndamuri kana wina ma ngai ni anona uria ndanakiririria ngai ni onaga uria ndimwendete ngai ni onaga uria tu ndaneriririo thingu yani ndonaga akanjira ngai mwena waku na ni ugucoka ukene ni undu uyu ni gutiri undu itageririe ni tiga muthenya uria ngai anjaririe na mugambo he madam twita pastor Martha hindi yo niwe wari ciari ndiku na ni arugamire na nie muno ucio muthenya umwe ngomete ndaigura mugambo wa ngai ngirwo atiriri ngirwo mugure ira wa ngari atiriri mundu anahoera itura rimwe arikia ri ndimurutaga itura riu ngamutwara itura ringi ngiona twathamio hau niho ndahingukiire maitho ngimwira ngwiciria ngai ni guturuta araturuta ku so ni tutigeruo hau niho nderirwo nyingirire weru-ini ngingira Kire Works kuria ni ndingira Kire Works ri ndambiririe kuhoya Kire Works ni kundu kuhoyagwo kuria weru-ini hena muritu itagwo tata ese ukaga hana itinda akiuga ni rathie Kire Works ni mani tabo to confirm to ni murito wako mwitikia ri ni athia kuhoya Kire Works kwi ngai
Kari no igwe ci ni ahoyaga aha kire wax kwe Ngai ni ndeikara weru-ini ndaingirire weru-ini ndeguragirirwo weru-ini ngarĩrwo nĩ riũa weru-ini ndiumĩraga na hĩndĩ ĩyo ũraigua ndiona depression na ndirathiĩ he na mũndũ ũcio nĩ atũmire numwo mũno in fact ona mũthĩ no numagwo nĩwe nĩ ũndũ wake mũthuri wĩtagwo Daniel Kĩirũ Ngai angĩra kũrathima na kũrathime Ngai angĩra kũrathima na gũtheremie tondũ ona warumwo ma ndwandiganĩirie nĩ arumagwo mũno no ndandiganĩirie augaga ndĩreka ũtari mwari wa maitũ ndĩreka kana ngiona ndarumwo tondũ ũguo mareciria tiguo tondũ meciragia nĩ kũnyenda aranyenda niĩ reke ngwĩre ndiũĩ kana ngoro yakwa ndahota kũhe mũndũrũme nĩ ruo rũrĩa rũkoragwo ho ona ko Ngai nĩ arũrutĩte nĩ athiĩte honeti ngoro yakwa no nĩ ndagĩire guoya mũno mũthuri ũcio nĩwe wetagwo agatiga wĩra wake oke anjoya ndware ngathecwo cindano ĩrĩa Tono wambirie kuthecwo cindano cia depression na rĩu rĩ ingĩaga gũthecwo rĩ ndagĩa na withdraw ona mũthĩ ũngĩa na withdraw ndingĩka na ndirathiĩ nĩ mũgongo nĩ ũndũ wa kũgwa rĩu nĩ ndwarire biũ spinal cord yagĩa na thĩna mũthuri ũcio anguaga nginya na ng'ong'o ndwarire biũ no ndengerire emergency nĩ maremirwo nĩ kũnguanĩra na mũtumia ũngĩ nake no kũrĩra ararĩra ndoyagwo anjoyaga akanjikia ng'ong'o akandengeria thibitarĩ na ng'ong'o na mũthuri ũcio ndarenda kũmenya atĩrĩrĩ nguĩte kĩ kana nĩ atĩa tiga gũtĩ atĩte kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa rĩu ũgũcoka ũhingũrĩre kanitha kũ rĩu niĩ tathikĩrĩria harĩa mũico wa mothe Ngai nĩ acokaga agoka niĩ ndaingĩra werũ-inĩ rĩ ndĩ wika ndĩ na thoni ndirenda andũ nginya mamenye kũrĩa ndĩ andũ no maranjetha arĩa moĩ Ngai ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wakwa mũndũ akahũrĩra thimũ akanjĩra atĩrĩ mamu wanjĩrĩte ona na Ngai nĩ ahingĩria ndĩrenda gũkuona no njetĩkĩre amenye kũrĩa ndĩ werũ-inĩ rĩ ngĩamba ngĩhitha mũno werũ-inĩ mũthenya ũmwe ndathire ngĩkoma Ngai akĩnjĩra mũthenya ũrĩa ũrĩtĩkĩra honanĩrie werũ-inĩ rĩ nĩguo ngakũruta rĩrĩa ndĩrenda kwĩgocithĩria werũ-inĩ ũcio rĩrĩa ngakũruta werũ-inĩ hĩndĩ ĩyo nabangĩte gũthiĩ kũjoini CF kanitha wa CFF nĩkuo ndendaga gũthiĩ kũjoini mwĩki na ngambĩrĩria gũthiĩ ndĩ werũ-inĩ rĩ kĩroto-inĩ nĩho Ngai okanjĩrĩra ũguo ngĩgurumũka ngĩhũrĩra mũtumia ũcio thimũ ngĩmwĩra atĩ agĩkena mũno akĩnjĩra atĩrĩrĩ Ngai nĩ aranjĩrĩte ngarigwo ngũkwĩra atĩa tondũ ndũrĩtĩkia do you know the following day ngĩthiĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndaingĩra online ndambĩrĩria kũhunjia ndĩroka ngatinda ngĩhoya werũ-inĩ o mũthenya ndĩrathiĩ ndĩire hwainĩ ndathiĩ rĩ ngaingĩra online ngahunjia ona ndĩ mũgeni ndiũĩ ĩyo Ngai nĩ ahe bĩba ndambĩrĩria kũrorerwo nĩ andũ magana ndambia gũkinyia ngiri atĩ ngĩrĩkia kũhunjia ndĩrakora ndĩna comments ngiri na magana merĩ ngiri na magana matatũ ndĩna likes ngiri na ũguo rĩu nĩ ndambia kũhunjia online ndĩ kũrĩa rĩ ona ndirakira ngeciria ũhoro wa kanitha ndĩ kũrĩa werũ-inĩ rĩ ndio Ngai anjarĩria ũtukũ ũcio the following day rĩ nĩ ndirikana mũthenya ũcio ndahunjirie kĩhunjio ngiuga atĩrĩrĩ Ngai nĩ egũgũtũmĩra Musa ũrĩa atũmire Aisiraeli ndagĩtarĩ ũmwe etagwo Nduta wa Njoroge na njĩraga arĩ mũcirika wa mũthuri wakwa tene nĩ ona itamũĩ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra mam ndĩrenda gũkwĩra ngĩmwĩra no tũcemaniri kũrĩa kĩrĩ wax nĩkuo nyonagĩra andũ ndakinya akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda gwĩtĩkia we nĩwe Musa wakwa mũirĩtu ũcio arĩ mũrwaru aroraga gũthiĩ gwĩkwo operation ya mũtwe arĩ na thĩna mũtwe rĩrĩa ndamũkorire ũrĩa arĩ mũrwaru rĩ ngĩremwo ngĩmwĩra ona tũkĩhoyaga ndikoragwo ndĩ mũkĩgu nĩ ngũhoera na ngũtengeria thibitarĩ na ngari ĩno yakwa ndũgagĩkwĩre moko-inĩ makwa tondũ arĩ mũrwaru mũno ngĩmuoya ndĩmũtengerie thibitarĩ Gĩthũrai 44 na twĩkirie wax twĩ njĩra ngĩthiĩ rĩ ndaririkanire ũrĩa Ngai aranjĩrire kaĩ wariganĩrwo ndĩrakwĩrire atĩ hwaĩ ndĩrenda kwĩgocithia ngũmwambia atĩ nina ndiĩ ndamuona rĩngĩ ndamũririe atĩrĩ ngĩmũria madamu nĩ ũrĩ wĩtĩkio no hote gwĩtĩkia Ngai wakwa nĩguo ndamwĩra no hote gwĩtĩkia Ngai wakwa atĩ nĩ egũkũhonia mũtwe ũyũ rĩu harĩa nĩ aheire karũgano na thĩna ũrĩa naguo mũtwe na kĩ ngĩmwĩra no hote gwĩtĩkia Ngai wakwa atĩ gũtirĩ operation ĩgwĩkwo nĩ ũkũhona akĩnjĩra nĩ ngũmwĩtĩkia ngĩmwĩra reke twambe tũkinye thibitarĩ twakinya nĩ ũrĩa arwarĩte rĩ ndagĩtarĩ ũrĩa akĩmũrega kũmũhutia amũrega rĩ ngĩthiĩ ngĩikarĩra gĩtĩ-inĩ hĩndĩ ĩyo arĩirwo nĩ mũtwe ma twĩ hau rĩ njeteire tume rĩu ndigĩtwo ngũmũroria kũrĩ ndagĩtarĩ nĩ arega kũmũtheca pini kira njĩra ũyũ no onirwo nĩ specialist kana ndagĩtarĩ wake rĩ ndĩmũtengerie rĩ
na ndikire na ambulance kana ni ambulance tugwetha kana atari gukingirio kana gakuanirwo gakahi gagithi gakingirio na hau kaingirio ri ndagitari uria riu wathondeka getagwo Dr. Ben agigathima thima ri ndonire auma na nyamura ndiarikira mamitaga atia ya matu ndoni akimiguthithia metha-ini akiwa akinyita uguo ngigwa mbu hindi ya mwana uyu ri he kanitha wi opposite thibitari no ni gacucu ga bishop wa kanitha yo ngigwa mbu ngiririkana ruo ruria ndina ruo ni kahiga kwa gukua na ni kuri andu manjuragia atiriri Salome na niguo witikio urarekire mwana waku akua atia ndungirahotire gutwarira Ngai kigongona-ini umuthaithe nginya mwana waku acoke muoyo ni ri na hindi no ri ndatura ndotaga ndiukitie kana gakahi Ngai ari thiini wakwa toria Elisha ariukire umite Karimeli ni na ngatura njira ari mutumia wetao wa Kamau wa kanitha yo nake agithirio mwena wa ari mwena ucio mwe wa gukingaruruka ni ona kana gaka riria ndaririkania ruo ruria ndina ruo ri nderire andu mehere ngiingira ngithi nginyita kana karia ngira Ngai ni njui mwana muoyo wa mwana uyu gutiri kundu uthiite ni hindi gakua muoyo wa mwana uyu gutiri kundu uthiite Ngai ni njui ni ukunjigua mwathani mwana uyu acoke muoyo ngimwira ndaguthaitha muhumukire no njage kumuhumukira uria Musa Elisha ahumukire kana ka mutumia Mushunemu no riri Ngai ndahoya humukire mwana uyu ndathaithire Ngai kana karega gitamburukia itura riothe rigiuka rikiumbirira hau kana kara Ngai agikariukia gakiambiriria gwiki githomikia riu ndagitari uyu ri ni ambiriria nginya ni oka ni ambiriria guteithia ndagitari uria gwikira ki gwethera mwana mikiha mamwikira riu mai mwana ni acoka muoyo haria ndonire Ngai ni acokeria mwana muoyo ngiura nona nigetha riri ndikamenyeke muno nona ndikamenyeke muno ngikenda muna nona Ngai enda riu kumenyekana kou woyo goci wa Ngai reke mature maugaga Ngai ni ariukiri mwana wao mwana ni akuite no Ngai ni amuriukiri no matiui no wekire atia no Ngai ahuthire to matia njui nona ni ngiura ngira tuingire ngari na tugithie twacokire weru-ini ngithi ngimwira ndirenda witikie Ngai ucio wariukia mwana kahi kau ndagitari nduta wa Njoroge thutha wa gwitikia Ngai ahoneire hau Ngai akimuhonia Ngai amuhonia ri akiambi kuhonaniria werui Ngai ni ambi kuhonania cancer Ngai akihonania nie ndi kou werũ-ini ucio ri tamenya ngihunjia muthenya umwe online mambia kwirana ni turute mam ni mundu mwe tu wandikire message online ni turute imam werũ-ini manjita mam othe no muthi online turute imam werũ-ini makirana na gugikara ta wiki oguo tari o itherui WhatsApp group tari rahingurwo WhatsApp group ikihingurwo ni muiretu oni forwaga na ndimu yo no muthi wetagwo Magidisho kairetu kau gakihingura WhatsApp group tondu na ndiwe hinguragwo atia ni WhatsApp group ya hingurwo within ndagika 30 ndaina ciringi 300 ma kindu cash iria ciatumitwo M-Pesa ngitumirwo mbia ndatumagirwo ngionoragia sorry nigetha muthenya uyu ukinye hindi no Ngai anjira ni akuturuta itura twina Wangari atutume ringi ri ni ndakinya handu ndigwa gucerera mamu wa Munga kuria ona ndoe kihiko giakwa ni giathire na ki na niwe wahunjitie kihiko giakwa riu niyo yaheanite ta muciari ni ndathie athi kunyita kuhoera akinjira atiriri ndona Ngai akuhe kanitha kigongona ngimuria ati kigongona mama na maundu mana ndiragia akinjira atiri urari mwaki-ini na Ngai aruga ni utoretie na ndona muraika arugama haria kimbo aiga kibao ndona arumwe yarora mwena wa matangi iwe ngi yarora mwena uyu ungi ndona muraika aroria arumwe na wa matangi na ndona ati werwo kan kigongona ri ugwaka na hau matangi na hau kianda akinjira na ndona kirori gigiita mahiga ngimuria ngitheka ngimuria nie guita mahiga nie kai mundu angigiaka angiita mahiga mugunda gukombora no njage kanitha akinjira nie ndiwe no guo niguo ndona hindi yo kwari kindu mweri-ini wa gatatu ndina mieri kindu 3 tondu ndatigirwo kwi January 12 ndina mieri kindu 3 kuma ndatigwo hindi yo riu ni tene muno riu hindi no ri nginya magikira ni turute mamururi ikiri ni ndiraririkana uria njikire atia njirirwo ndirakwira Ngai ni athana Ngai ni atumana ndingira online kuhunjia riu tondu kiria ni atumwo link ni atumwo Facebook andu ni kujoin ndaheirwo mbia ngiheo mbia ona ndionete kiea
ngiheo mbia ni within mweri umwe na nuthu ndai na 6.5 million. 6.5 million fegi ni andu gukuhe ni ri tukiambiriria gwetha kiea o haria ndetha kiea ngamba ngathi ngahoya Ngai we hau ni ndigathi haria atari tondu he andu mandiko maritie thini wa ibuku ria Lawi he andu mandiko maritie horo cio wa kugura mugunda ugathi ukagura mugunda itura ria rirume to ria riri itethakame Ngai ugaka itura riu ukahuka riu mandiko ni maragia horo wa riri wagura mugunda ri uhoro wa kwamba gutwiria mugunda ucio na waga gutwiria ri ritukaga uguo yungiaga gutwiria ri utwaraga no nginya ubati utware ndungata uthie oano itirwo tiri uria ona korwo ndwekire ati andu atwirire itura ukigura mugunda ni undu wa kirumi kiu riu ni ndatwiragia riria ndathire ngiona kiea handu hetagwo riu hau junction muthuri o ucio ndirauga wanguaga witagwo Daniel muthuri ucio mutumia moaine niwe wakorwo ena kiea arenda gukomborithia na ni ndamuna ni ndiretha kiea atu connect so Ngai ahuthiririe o muthuri ucio atukomborithi ndona kiea nie ke ngwire ona ciringi uguo ndiahutirie Ngai ndakae kunjuria ndaitireire mbia iria ciothe haria ke ukugura kia mbeca icio ciothe kia ndiagurire ni hindi turagura kiea by the way twina harambe ya kugura kiea mweri 9 mweri wena no ria Ngai ehokekire mbia itingeianire kugura kiea na gwaka kanitha tondu kanitha ndigwaka wa mabati na kundu gaka kanitha wa mabati ni kuiyo no nginya ingiakire kanitha kwi wici moru muno ona gwitu ni mageretie maita maigana ona guka gutua Ngai agatuteithia tukoragwo twandikite security na plus security ya matuini tondu makiuragaga security no Ngai agatuteithia na security ya matuini na tugakorwo twikirite kingorai riu security ahurira kingora thiini no na makora akoro kanitha wothe wa mabati na kuu gutire kanitha ukoragwo na macini ciothe ni ciirwo nie twakire kanitha ni ki uria thaici mwako wina goro twarathire na cuma na ki nie ni ndehokekire mbeca icio ciothe milioni 6 na ciothe ciakire kigongona riu gwaka kigongona wabici cioro kiuguo ciothe twakire kanitha na mweri umwe na nuthu hindi no nigetha kigongona giki gitago Oasis of Faith ritwa riri Oasis ndaheo ritwa riu ni Ngai twina muthuri wakwa niguo ndataririo wega ndero ria gwika na to branch Ngai ndagututithania tutigakorwo turi ada bishop uria twari ada we ndera muthuri wakwa athire akinjuga kwi bishop indu kyo ni moi gutandikana nake Ngai wakwa no wakwa ikagia migui Ngai akihanda nie ndikuria rurie-ini andu ni matuma mbia na kanitha tanako andu ni manumirira fiururi ndakinyeria cirika 150 kuria rurie rio wa hindi yo rihano tigo sadige kuurire mbura njega na tukiurirwo roro kuu nie muthenya mo riria Ngai ani confirmire hamwe nani ndaikarite athi na mundu ngimutungata uguo ndiragutungata ni ndungataga utungata wa unabii ndonire ruheni ruma haria rugiuka rugiturikaniria gatagati gaitu uguo aria mari haria ngigua ndi hamwe nawe ni ndainainire na ngimurika we niona ruheni akinjira ndana ruona hindi yo riari ria mbere ria kere ndaumite kundu gwitagwo makogera gwitagwo atia na guku maguguni na reke ngwire ndauma maguguni atia sorry ni ungianjuria muthuri wakwa ndiga thibitari ri ngwika atia ndina mwana we iti ndina gaka kangi karaingira cukuru ndire wira ni ndatigwo tutiari mbia to ndiri ona ndururu na ndikara nyumba ya 23 nathie icio message ukifukuzwa kwa nyumba uacha maguo zangu huko nitakujia ngimuria nikienda wapi na niwe wandiga Ngai wakwa twinake guku muthenya omwe ri mutumia omwe na Ngai amurathime to ni njui ni shambiki waku ni akwendete muno etagwo Wanjiko ndimwitaga mam wa maguguni no akoragwo kule mwena wa UK ngiona message andumira angeithia twina muthuri wakwa hindi athie hindi ndigire thibitari ni agucoka acoke agikuka gucokera ngari
na ngari yari ya kwenda kundunya ndikite launching ngoya ngari na roni kugo yari ona roni angiona message ya kungeithia ndahingura ngĩigua atĩ nani ndĩ mũkĩgu ngĩrwo atĩ nĩ Ngai nĩ wona ũcio akĩnjĩra nĩ wona ũcio etagwo Wanjikũ ndio yetagwo atĩa ndaheo nĩ wona ũcio etagwo Wanjikũ na Wanjikũ ũyũ rĩ niwe mũraika ũrĩa ndagũtũmĩra ngĩonia mũthuri wakwa ngĩmwĩra nĩ wona ũyũ nderwo nĩ Ngai etagwo Wanjikũ na niwe mũraika ũrĩa ndũmĩra nĩ kũmwĩringĩrĩria ndaranjarĩria no igua cokerete ngari tũrĩ ona bara no ndĩrenda kũhana kana nĩ ngũthondekera tũmaũ tondũ nani nowe ndĩhokete mũndũ hoki mũndũ nĩ mũrume rĩu rĩ muthenya ũyũ wagira ngari rĩ oka akora ndiuma na mũndũ wa kũndwara thibitarĩ hĩndĩ no arenda ngari onie mwana ndamwĩta kanitha-inĩ ndamwĩra ngua ũndware thibitarĩ twambata kuma Rũirũ andwara thibitarĩ rwa sababu niho ndathiaga twĩ kũrĩa tũkĩng'ang'ana tũkĩgucanĩria ngari rĩ mũtumia ũrĩa ahũra thimũ na niĩ ndamwĩra mborenge mamwe nĩ ngũkwarĩria ũrĩa Ngai okire gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera nigetha arathime mũndũ wake na kugegie ndamwĩra arenge thimũ ndanarenga so nĩ igua conversation yothe tukigucanĩria ngĩmwĩra nĩ wandiga nĩ mwangarũrũka nĩ mwandiganĩria no mwahĩtie mũhutie ngari ĩno yakwa nginya Ngai nĩ oĩ nĩ yakwa ĩno akanjĩra atĩrĩrĩ wekire launching wĩ gwakwa kanitha ndĩ nawe koguo wahirwo mbia nĩ andũ akwa no rĩu niĩ mbia nyingĩ na ndahetwo nĩ andũ ananja kĩama ndarĩ na tangathi twarĩ nao akanjĩra imwe waheirwo nĩ andũ koguo ngari ĩno ĩna mbia ciakwa na wagũrire mũtumia wakwa na wĩ kanitha gwakwa koguo ngari nĩ yakwa no nginya tũne ngari ngĩregana ngari conversation ĩyo rĩrĩa twarĩkirie mũtumia ũrĩa akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra ndĩmwĩre ma akĩnjũria mũhana atĩ mũthuri waku twĩ thayũ kĩkĩ anjĩrire njĩra ma akĩnjĩra conversation yanyu yothe nĩ ndaigua kĩnjĩra ndũkamake Ngai nĩ andathimĩte ndũkaga gĩa kũrĩha nyũmba na ciana itikaga gũthoma kuma ũmũthĩ nĩ agũtiga ũmenye Ngai nĩ akũhe kĩ mũciari na ngũrũgama nawe nginya mũthenya Ngai agakũrathima mutumia ũcio hau arenga thimũ ambire akĩndũmĩra ciringi 50 mbeca ndiũ kana ndacihutĩtie kuma rĩrĩa ndahikĩtio nĩ mwanake ũyũ akĩnjĩra wĩbange Monday ĩyo yarũmĩrĩire akĩndũmĩra 100 it was on a Friday akĩndũmĩra 100 kuma hau akĩnjoya niwe warĩhaga nyũmba yakwa itamũĩ akarĩha nyũmba yakwa akarĩha ciana cukuru niwe watwĩkagĩra shopping niwe wekaga maũndũ mothe mũtumia ũcio niwe wanjĩkagĩra tũramenyanire nake mũthenya ũngĩ auma America agĩũka gũcera gwakwa tũgĩikara nake thikũ 3 gĩcoka akĩnyonia gwake magũgũni ngĩthiĩ gũcera mamu arũgama naniĩ nginya ũmũthĩ ũyũ rĩu arũgamĩte naniĩ na Ngai akĩnduta handũ andutire rĩu kanitha rĩu nĩ waka Ngai nĩ akũhe acirika aingĩ mũno na othe nĩ online niĩ kanitha wake ndiatũrire niĩ andũ agwake manũmĩrĩra ndamera ndikwenda mbara tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai ani confirmire ndamũrire Ngai nĩ wanjĩra nĩwe wĩ hamwe naniĩ na kwaca gwaka kĩea nĩ wĩigua ndaka kanitha kĩea kĩa mahiga ũndũ ũrĩa Ngai ekire hĩndĩ ĩrĩa ndathire gwetha kĩea mwene kĩea njĩra wathogothanie tũkanitha twa mabati Ngai akũrathime mũno mam Monica na nĩ ngwendete mũno ta imagine anjĩrire atĩa tondũ we nĩwe wambire kwarĩrio nĩ Ngai kũndeithia gũthakaria kĩoneki gĩkĩ anjĩrire wagerie gũthogothania tũkanitha twa mabati tũrĩa unjia mũthogothanagia no gũkambũra kĩainĩ gĩakwa ndũgake kanitha ta kau ngĩmenya nĩ weka wega niĩ ngĩakĩra Ngai kanitha mũthaka rĩrĩa onire kanitha ũrĩa ndakĩra Ngai amũri anjĩrire wethe mbia rĩu ngwenderie kĩea no mbere ngĩambi waka kanitha rĩ niĩ ndiarĩ na rĩciria nĩ agwĩka atĩa nĩ agwĩtĩkĩra kũnjenderia kĩea no to nĩ anjĩra ndaugĩte gwaka ona kana nĩ kanitha wa mahiga ũrĩa ndĩ waka nĩ ngambũra gĩthama no rĩu rĩrĩa anjĩrire nĩ akũnyenderia no na rĩu ngĩaka kanitha wega ngĩretha na cuma tondũ anyoni ndamũtũmire mbica kanitha wa Kinya Rento nĩguo ndamũtũmire akĩnjĩra nĩ akanyenderia kĩea koguo kanitha nĩ ndaka harĩa Matangi Ngai ahe acirika kũu nĩkuo tungatagĩra Ngai tukoragwo na huduma ya ta service ya unabii kana prophetic tukoragwo nayo mũthenya wa Tuesday na Sunday tukoragwo rĩu na service ya kawaida na deliverance na onawe nĩ ndagwĩta mũthenya wa mweri 9 nĩguo tũroka kũrĩkĩrĩria kĩoneki gĩkĩ na nĩ njũĩ ona haha in fact Ngai arathime andũ arĩa me haha tondũ rĩrĩa ndathire online ngĩthiĩ ngĩra andũ nĩ ndĩraka nyũmba thĩinĩ wa channel ĩmwe ya YouTube ngĩthiĩ ngĩra andũ nĩ ndĩraka nyũmba ya Ngai
nĩ mani supportire na njĩra ya magegania o ũrĩa Ngai anjĩrĩte. Koguo no mũthĩ ndahoya aya we ũratwĩrorera hau ũkorwo wĩ ũmwe wa arĩa Ngai atuĩte atĩ mũthingi wa kĩgongona kĩu Ngai akĩũhanda, tondũ rĩu ũcio tũrathiĩ kũgũra ũcio nĩguo mũthingi. Gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩnyũmba twakire, tĩri guo mwene nĩguo mũthingi na nĩguo wa bata mũno, na nĩkĩo gĩtagwo kĩgongona. Kĩrĩa nĩ kĩnyũmba, kĩgongona nĩ tĩri ũcio tũrathiĩ kũgũra. Ingĩhoya Ngai agũturanĩre we ũkorwo wĩ ũmwe. Tũrenderio mirioni 5, kĩya kĩrakinyiria mirioni 5. So nĩ ngũhoya Ngai we wĩ hau akũhutie, akwarĩrie, ũtũnyitĩrĩre, ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Twĩna WhatsApp group, we ũkwenda njĩtĩkĩtie kũheana namba ciakwa cia thimũ, ũkwenda gũtũjoin kana gũkũjoin group itũ ya WhatsApp arĩa andũ mararutĩra mbeca. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722885522 0722885522. Icio nĩcio namba ciakwa, nĩyo namba yakwa ya WhatsApp, nĩyo namba yakwa ya M-Pesa, na nĩyo namba yakwa ya mahoya nĩ yakwa. Na niĩ wahũra thimũ nĩ niĩ mwene ũkũnyita, nĩ niĩ tũkũhoya nawe wĩ kũrĩa guothe ũrĩ. Na nĩ nyendete andũ arĩa mendete Ngai mũno, andũ arĩa thingu, na kwa Ngai gũtirĩ maũndũ maingĩ Ngai arabatara ngoro yaku ũmwende ũtuĩke mũthingu. Ndũrabatara to nginya ngũgũthe na maĩ ihi, to nginya ndĩronire thikũ ici nginya maratindĩkwo na mũkwenjũ atĩ Fibora asijuanga Fibo etwa Fibora roho Fibora Musa. Ngai ndarabatara maũndũ macio mothe. Ngai aretha ngoro thingu, nĩ tondũ thaa ici twĩ mahinda-inĩ marĩa maritũ mũno, mahinda-inĩ marĩa makũrigĩrĩria, mahinda-inĩ maya nĩ marario nĩ mandĩko thĩinĩ wa Jeremiah 23. Nĩ ũgũbatara gũkorwo wĩ mũũgĩ mũno, ũhingũre maitho maku wega biũ, tondũ kwĩna andũ mathiĩte mareciria we ũreciria wĩ njĩra-inĩ ya gũthiĩ matu-inĩ, no njĩra-inĩ ĩrĩa ũreretio ndũkamenya umĩrĩra kuzimu atĩa. Koguo no nginya ũkorwo wa mbere wĩ mũhoi biũ. Njĩra ya mbere kana gĩcicio kĩa mbere gĩakwa Ngai nĩ mahoya. Ingĩkorwo ndĩ mũnabii no nginya ngorwo ndĩ mũhoi mũno, na mahinda-inĩ marĩa tũkinyĩte rĩu twĩ harĩa Ngai augire nĩ agaitĩrĩria roho wake kũrĩ andũ othe. We nĩwe ũbatiĩ gũkorwo wĩ mũnabii waku wa mbere, niĩ njoke ngorwo ndĩ waku wa kerĩ, nĩgetha ngũkonibamĩre ũndũ ũrĩa ũrenda kũmenya kuma he Ngai. Ngai witũ nĩ ahonanagia. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ Ngũgĩ, ndihunjagia ũhoro wa Ngai ũrĩa thomete Bibilia-inĩ, ndihunjagia ũhoro wa Ngai ũrĩa twanaigua, hunjagia ũhoro wa Ngai wakwa, Ngai njũĩ ũrĩa ekaga, Ngai ũhonanagia, Ngai ũhandanaga, Ngai ũrũagĩrĩra mũndũ, Ngai ũhonokanagia, Ngai ũriũkanagia. Njugaga ndiũĩ nĩ atĩ itonete Ngai ũyũ agĩka, tondũ nĩ nyonete akĩnjĩkĩra. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega, na mũteithio nĩ Ngai, mũtũnyitĩrĩre mirioni 5 rĩ ti nini na ti nyingĩ, tondũ inyuĩ Ngai ahũthĩrire tũgĩakana mirioni 6 6.5 mirioni 5 cia kũgũra kĩeya ti kĩndũ harĩ Ngai witũ. Twĩka ũmwe na ũndũ ũcio mũritũ mũno harĩ we rĩ, nĩ kũrĩ mũthenya ũmwe hĩndĩ ĩyo ndĩ kana kanini ndathiĩte kwĩikia kĩrurumo-inĩ nĩgetha ngue nĩ ũrĩa herithĩkire. Nĩ kũrĩ mũgambo wanjarĩirie umĩte na igũrũ na ngereherwo bana. Atĩrĩrĩ nĩ mũgambo ũcio mũgũre nyite karamu gaka wandĩke ũnjĩre atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa mũritũ mũno harĩ Ngai rĩ tandĩka haha uge nĩ ũrĩkũ. Ndiakĩandĩkire tondũ ndarĩ mũkĩgu ndiũĩ mũgambo wa Ngai ũrĩa waragia nĩ kũra ndorire, no nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũritũ mũno he Ngai. Ũndũ ũcio kũritũhĩire mũno rĩ Ngai nĩ araũhota, no ti kũrĩ mũndũ wothe augaga arĩa marĩ akwa, arĩa manyendete, arĩa marũmanagĩrĩra naniĩ, acio nao nĩ waikaraga nake. Tiga watũhoera tũhe kĩrathimo. Haleluya. Awa mwega na mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũcokeria ngatho. We wĩtagwo marĩtwa marĩa mothe mega, marĩtwa marĩa mothe mathaka nĩ maku. Kĩrĩra gĩaku nĩ kĩrĩ cama, ona gwatuĩka gĩtirĩkaga, ona gwatuĩka gĩtitarĩrĩkaga, ona gwatuĩka gĩtitaũkĩkaga Jesũ. Tiga o ũrĩa tu Mwathani wĩrirĩirie gũtaũrĩra ũtaũragĩra Ngai. Nĩ twahoya gũtaũrĩrwo nĩwe, ona ningĩ nĩ twahoya gũtaũkwo nĩwe. Nĩ twahoya wega waku ũtwarane na ithuĩ. Nĩ twahoya Jehova Ngai witũ gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa kumanaga na kũrĩ we. Nĩ twahoya gwĩtĩkĩrĩka maũndũ-inĩ mothe. Jehova Ngai wakwa nĩ ndahoera mwĩroreri wakwa o hamwe ithe wa matu-inĩ na gĩkundi gĩkĩ gĩothe tũrĩ nakĩo, ona makĩria ithe wa matu-inĩ Ngũgĩ wa Karanja, mũthamaki ũrĩ tha, o hamwe mũthamaki wa Isiraeli na channel ĩno yake. Nĩ ndahoya Ngai witũ
tuike wa gutuonekanira ndahoya ongerera tikira gututua matigari ithuĩ hamwe ithe wa matu-inĩ tũrĩ othe tũtue matigari Ngai ndahoya ongerera gitĩra makinya maitũ gitĩra makinya ma mwĩroreri ũyũ gitĩra makinya maitũ mũthamaki ũrĩ tha nĩgetha tũtikagwe ũru-inĩ tũnyita guoko Jehova tũngĩkanyitwo guoko nĩ ũrĩa mũru tũngĩkanyitwo guoko nĩ arĩa oru arata arĩa oru matumagĩrĩria nduma-inĩ Jesu ũgatũnyita gũkũ kũngĩ ũtũthare ũtũgucia Jehova Ngai nĩgetha tũtikagwe ũru-inĩ makũmbĩ maitũ mangĩkahurutana mũthamaki ũrĩ tha wĩtuĩte wĩ toro ndũkanetĩkĩre Jehova Ngai ona tũkinya nĩ kũhurutanĩrwo ĩndĩ mahoreragia baba tũtarĩ tũrenyenya ona hanini nĩ wega Roho Mũtheru tondũ wa gũtũthaithanĩrĩra ũrĩa ithe wa kĩgongona kĩa mana ũthingu maandĩko maku marauga thĩinĩ wa 1 Peter mũthamaki ũrĩ tha atĩ ona akorwo ithe wa matu nĩ wĩtĩkio witũ wenyenya ithe wa kĩgongona kĩa ũthingu nĩ tũthaithanĩrwo nĩ Roho waku Mũtheru na tũtikũgwa ndũkanareke tũkagwa tũtikanagwe ũru-inĩ tũtikanagwe thĩna-inĩ tũtikanagwe gĩconoko-inĩ tũtikanathekererwo nĩ thũ tũtikanathekererwo nĩ arata ũndũ ũrĩa tũngĩkũhoya nĩ atĩrĩrĩ gwitũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũtheri kũreke gũkirage nduma rĩrĩa maratwetha reke matumanagĩrwo nĩ nduma nĩgetha tũtikanone ũru Jehova Ngai witũ gitĩra mĩoyo itũ gitĩra mĩoyo ya ciana citũ gitĩra mĩĩrĩ itũ tũtikanarware mĩrimũ ithuĩ hamwe na aroreri aya tũtikanarware mĩrimũ ĩrĩa ĩtarwaragwo tũtikanarware mĩrimũ ya ndĩra tũtikanarware mĩrimũ ĩrĩa ĩrwaragwo nĩ tondũ wa mehia na mawaganu tũtikanarware ithuĩ tũhithe no tũgitĩre baba tũtũrie muoyo mĩaka mĩingĩ tũgitĩre nĩ tondũ we wĩ Ngai nĩ twaririkana bũrũri witũ Jehova nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ urĩtie mbura nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ uiguĩte mathaithana maitũ Ngai tũgũthaithĩte tũgakũrĩrĩra nĩgetha urie mbura ya kĩmera ithe wa matu-inĩ mahiũ mone irio ithima mbũri mone gĩa gũkera Jesu naguo tĩri ũgunye nĩgetha irio imere baba ũguo nĩguo wĩkĩte Ngai iyũkia nguma ũgocinaririo na gĩtĩo nĩ gũkorwo nĩ ciaku Ngai nĩ wega gatũrũme ka ũthingu ririkana bũrũri ũyũ mwathani ririkana atongoria tũhehere thayũ thayũ nĩguo wa bata thayũ nĩguo wa ma nĩ twahoya thayũ mĩciĩ-inĩ twahoya thayũ kanitha-inĩ twahoya thayũ bũrũri-inĩ ona kũrĩa ikuru kũrĩa kũnene mũno kũrĩa ũthamaki ũcemanagia nĩ twahoya ũthamaki waku mwathani ũgĩe na ũnanakuo baba thamakĩra bũrũri witũ ũyũ nĩ bũrũri ũrĩa wendetwo mũno no caitani nĩ ageretie kuoya gĩtĩ kĩrĩa kĩnene ikarĩre agarũrania maũndũ twahoya ũgarũrania maũndũ mothe arĩ we twahoya ũthamakĩra bũrũri ũyũ arĩ we twahoya ũthamakĩre kanitha nina ũthamaki wa nduma hinya nina ũthamaki ũrĩa ũrathamaka kanitha-inĩ mũru hinya ũthamaki wa nduma ũnine hinya ahunjia arĩa mahithanĩtie manine hinya Jesu nina ũthamaki ũcio hinya ũnine ta hĩndĩ ya Jezebel ũnine Jehova Ngai reke Ngai wa Elija mbarare reke Ngai wa Elija agocwo reke Ngai wa Elisha atũgĩrĩrio reke Ngai wa Elisha amenyekane reke ũmenyekane we nĩwe Ngai nĩ tũĩ kwĩna wĩtigĩirie makĩria ma 7,000 nĩ tondũ werire Elija kwĩna 7,000 wĩhithĩire na rĩrĩa athiaga Meribeora wamwĩrire nĩ ũkwĩhithĩra angĩ 7,000 nĩ tũĩ to 14,000 irĩ kuo nĩ tũĩ nĩ aingĩ gũkĩra ũguo Jehova Ngai nĩ twahoya atĩrĩrĩ mwathani mangĩronekana ithe wa matu-inĩ mbere ya andũ nĩgetha kũmenyekane marĩ okuo Jesu nĩ wĩtigĩirie na we ndũhotagwo Ngai witũ twahoya tũhonokie we ũngĩtũhonokia rũgĩkuũ-inĩ we ũngĩtũhonokia rũhiũ-inĩ we ũngĩtũhonokia mogwati-inĩ mothe we ũngĩtũhonokia kũragwo-inĩ nĩ twahoya gũkũmenya na gũkwenda hĩndĩ ciothe Jehova twaranaga na ithuĩ nake Roho waku Mũtheru ndagatũraihĩrĩrie na ndakanatũtige amu ũngĩtũtiga tũngĩtigwo tũtarĩ na mũtongoria na mũtũikaria tũmerio nĩ thĩ nĩ twahoya ithe wa matu-inĩ wega waku gĩte kũgĩa hamwe na ithuĩ na kũgĩa na kwendeka na gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa station ĩno ũgĩte gũkorwo hamwe na ithuĩ ndahoya atĩrĩrĩ Ngai nĩ ndaheana ũira mũthamaki ũrĩ tha ndahoya ũthiĩ naguo ndahoya gwĩtĩkĩrĩka ndahoya ũira ũcio wohore mũndũ ndahoya ũira ũcio Jesu ũtuĩke ũteithio wa mũndũ na warĩria ngoro ya mũndũ ũkinyĩte mũico amenya nĩ kuoyanagwo rĩngĩ na amenya atĩ nĩ kũrĩ na ihinda rĩngĩ rĩheanagwo nĩwe rĩa gũtũũra na nĩ kũrĩ na mũrango ũngĩ ũhingũraga baba ona wa mbere na wa kerĩ wahingĩka Ngai nĩ kũrĩ mũrango ũngĩ ũhingũragwo nĩwe kũrĩ andũ arĩa makwenda na magatua matua ma gũtũũra nawe na kwaga gũgũcompromise Jesu marũgamio nawe na matatara kiugo gĩaku wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu twana twacokia ngatho amen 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 thank you nĩ twakena mũno thank you asante thank you so much twagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ waku gũthiĩ na mbere na gũtũteithia na gũtwarĩria na gũthikĩrĩria ng'ano citũ ciothe hingo ciothe nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya tũkĩrĩkĩrĩria nĩ kũririkanagia wega ũhoro wĩgiĩ Promito marakwĩra ndenda kwaria mũndũ wĩna kĩeya handũ wagurie kĩeya gĩaku na ndũmenyaga kĩeya gĩaku rĩrĩa gĩakorwo kĩhana
wathi gwa Promito marakwira ni wega kwiriga kia gyaku nigetha gitikaiywo ringi wina handu enda gwaka mucii thi gwa Promito marakwira atiriri maundu mothe maku ma waki ni mawoete kana ni wenda gwaka ruthingo kana wenda gwaka nyumba yaku kana wenda gwaka ki wathi gwa Promito urabatara kuhingura kindu gitagwo construction account wa hingura urabatara gu save hau nigetha wakinya hindi ya gwaka moka korwo mukigwithania nao tondu makwiragwo mahe 30% na magwakire 70%. we ukenda gukomba ni urenda thi gwa Promito nigetha makorwo magiguteithia na maguikie mbere nigetha ume gwa gukombora thi gwaku na maisha maku matike makorwo makihutha tigira kumuhura thimu kutukira 0729506506 nigetha ukorwo kianiria hamwe nao maundu mothe matike makorwo magikinyanira Regi ndathi gikurikanagia ni ati andu metagwo Train Africa we ukoragwo kienda kihea tondu Train Africa Promito ni gwakira magwakiragira no Train Africa makwendagiria migunda marakurikire makumenyithia ati mena migunda miega muno ikundu gwitagwo Matuka Nyonyo na mugunda we mita 300 kugu wikarite wi mugunda ndoigwa farafara harieri na broti so ni cia muigana wa 50 by 100 marakwenderia 199 wathie gwa kugu kwa Train Africa ni me ukorwo mekwenderia mugunda ucio ndakwira ni 50 by 100 ni kundu gwitagwo Matuka Nyonyo miti itatu kuma farafara-ini wathie kuu uguo niguo kwenderio mugunda wa 50 by 100 ciringi 199 na marakwira atiriri ku kwina thitima kwina mai na kwina farafara nigetha gutigira mundu mothe matuika magukinyanira ta imagine Train Africa marakwira atiri andu aria mekugura mugunda maria mbere andu 20 ni megukorwo magitwaro Masai Mara koguo we korwo yu mwa aria megukorwo makigura me a mbere 20 wathie gwa Train Africa wakorwo kigura mugunda wa mbere ni utoro Masai Mara nigetha uthio kahuruke rigi kwina andu meja afuri mangiuga atiriri gugitwara Masai Mara ndire guku no tume mundu no ugeni na kahari tuthie koguo ri urabatara gwikora uguo tu no hure Train Africa kwetukira namba ciao cia thimu iria ciratuka thiini wa screen yaku morio kiuria buku na ukorwo kigura mugunda nao nigetha maundu mothe matuike makorwo makigacira thie na wega tigwo na wega raria thayo itigire gendu makonana ni jitongo wa Karanja MC mubu wa mbere ya marigu tuone hindi ingi ngai witu enda ni wega.